Nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩ raini-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Pale Nyahururu makĩenda gũthũrimwo na gũtangĩkĩrwo mathĩna ma maitho marĩa merĩkanĩte gũthĩnia mũingĩ na njĩra nene. Kũringana na ndagĩtarĩ wa maitho Victor Omondi, aratarĩria mathĩna matiganĩte ma maitho moimanaga na maũndũ ngũrani. Tukĩgeria kũmenya ũrĩa andũ mahana ũhoro wa maitho na gũteithĩrĩria andũ mahote kwĩmenya ũhoro wa maitho mao na gũthondeka arĩa mena thĩna. Mathĩna ma maitho, thĩna nĩ atĩ mũndũ ndamenyaga atĩ nĩ maroka. Maita maingĩ nĩrĩo ũkoraga mũndũ nĩate maitho biũ ndarona na nĩrĩo ahotaga gũka thibitarĩ. Na ũgakora maũndũ maya nĩ maũndũ mangĩamenyekire tene nĩ mathondekekaga na mũndũ ũyũ akahota kuona wega. Haswa tunataka kuangalia wale wazee, wamama wazee na wanaume wazee, na pia wale wako na mashida kama shida ya utandu, that is cataract in the eye, na pressure ya macho, hiyo ni glaucoma, na kuna pia shida ya sukari ambayo ina affect macho. Omondi hamwe na ndagĩtarĩ Priscilla Maina wa thibitarĩ wa Pale Nyahururu maugĩte mathĩna ma njereri, allergies kũrĩ ciana, maitho kwaga hinya gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ nĩmo marathĩnia andũ mwena ũyũ. Kwa wale watoto wadogo kama watoto wa shule, sana sana wako na shida ya refractive errors, hiyo ni wanahitaji miwani, na pia wako na shida za allergy ya macho. Alafu mtu akiendelea kuwa unaanza kupata shida kama ya glaucoma, that is pressure ya macho. Alafu pia kwa wale wazee huwa wanapata cataract, hiyo ni utandu, because of aging of the lens. Tuhotete kuona atĩ area ĩno andũ arĩa thĩna ũrĩa mũnene biũ nĩ njereri ĩrĩa twĩtaga cataract. Wa kerĩ nĩ mũrimũ wĩtagwo glaucoma ũrĩa pressure yongererekaga maitho-inĩ. Wa gatatũ nĩ refractive error, kana mathĩna marĩa wonaga mũndũ ndarona kũraihu kana ndarona hakuhĩ, koguo akanidi gwĩkĩra miwani. Arafu thĩna rĩu aya nĩ andũ agima, arĩa anini ciana thĩna ũrĩa mũnene tũrona nĩ wa allergy. Maina aroiga kaingĩ rũkũngũ, ũtheri mũingĩ, thĩna wa gũciarwo naguo, mũra wa mbembe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria maitho kũgĩa mathĩna, kũrĩa augĩte mamwe mamo no magirĩrĩke. Ũgakora miura ĩyo mũndũ ũcio acamania nayo maitho make nĩ mara-react. Na rĩu nĩkĩo twendaga akorwo nĩ ta mwana tũrore mwana ũyũ angĩkorwo na allergy arakoma, arahũthĩra mũrĩngĩti ũhana atĩa, nyũmba ĩrĩa arakoma ĩhana atĩa, tũrore ũrĩa tũngĩhota kũruta korwo nĩ rũkũngũ environment-inĩ ĩno yake, nĩguo tũtigakorwo na thĩna ũkarehe thĩna wa kuona thutha-inĩ. Arigitani aya mahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthimagwo mahinda kwa mahinda nĩgetha kũhũrana na mathĩna maya. Is to go for regular screening. Kukiwa na screening ya macho, make sure you avail yourself. Koguo maitho matarĩ mega nĩ harehaga thĩna. Koguo tũrendaga tũtigakinye hau harĩa mũndũ nĩ ate maitho, screen tene na tũmũthondeke. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.